Murang'a, Makueni, Machakos, Baringo, Meru, and Nyeri, with the recommendations of the National Emergency Response Committee on COVID-19, do hereby issue this revised statement of containment measures. All physical and in-person public. Agashoga muharane rwa ripoti yo no kiririkane go horo wigie kafi nekiria atongoria a One Kenya Alliance marina kio riu ne gucagura urio karirukia federa ya gwataniro eno thiini wa giturwa kia president higo ya githurano kia mwaka ukite no maumirira ma itua ria igoti ria gucokia cira riko uhoro wigie cira wa BBI muthe wa gatano kiumia giki itua ria hota gukahuthia kana hihi kurituhia giothi kia atongoria aya othe no ngari wa Kamau na kene arumanereire na ripoti ino ya One Kenya Alliance. Atongoria aria mari rungu rwa ngwataniro ya One Kenya Alliance matongoretio ni mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Gideon Moi wa KANU marauga mari na kandi igiri iria magacomora kuringana na maumirira ma itua ria cira wa BBI muthe wa gatano. Thegia wa kiheri kia mishemanio na nginyagia giikaro na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, atongoria ngwataniro no matiri marahota kurigicurania githiururi kia no makanyita baru hindi ya githurano kia mwaka ukite no kuringana na wakiri Charles Thiongo giothi giki kihota gukahutha kana kirituhe makiria thutha wa itua ria muthia ria BBI. Ona itua ria igoti rioka muthenya wa Jumaa no ukagia na change. Nacio maranyita no umuthi gwikinya January ni mamenanire gwikinya wakana ni mamenanire kuro BBI de guthie through kana de igoti ria gucokia cira riko riti kwa poll kana riti kuga ati BBI thina mbere ni na maoni makwa ni megukome na urito munene muno ni undu wake taru kinjire atire mutongoria ta Moses Wetangula ungimwira ni giti kiriku kingi hihi angikorwa kiheo ngwataniro yo nigetha akorwo a part of the team odumwe na muheshimu wa Gideon. Ripoti ya BBI yendekithitie thirikari ya Dandoro na iturwa cia Prime Minister na nini ya kere ciongererwo na kungiga kinya igoti nirigatua mihango yothe ya BBI ithie na mbere haha niho ngwataniro nyingi ikahota kugethera. Ithui o uria ugatuo ithui twathikagira magoti ithui uria igoti rikoiga niguo tugetikania ki naguo to ni kwathirwo igoti-ini na no nginya twetikanie na igoti riuga kwambe kurugame kwambire kurugama gucokio riko uria rikoiga muthenya wa Friday ucio niguo mwerekero ria bururi wa Kenya ukoya batiri nene yaoka ihwa riao nene muno no ko matirauga ni kuhe ati BBI ikorwe kihitukio nigetha makorwo mena more seats kana mena iturwa ciganona iria mangihota kuhe atongoria aria megwataniro yo nigetha mahote gukorwo magithie na mbere me hamwe. Kuringana na wakiri Thiongo, ripoti ya BBI ni igakorwo no rito hari muthiro kana guthie na mbere kwa ngwataniro nyingi. BBI no yangihituka hata gukorwo nyingi he no huthu gukorwo Mheshimiwa Raila Odinga na atongoria acio ndagweta Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka gukorwo hihi ati kunyitana kona Raila Odinga no gukorwo gwikuhuthu rutari warora hena gitura kiu gia Prime Minister ni kiria mutongoria umwe angirirwo amakorwo megwataniro umwe no kungikorwo BBI tariho ona kunyitana kwa oka na Mheshimiwa Raila Odinga no gakorwo gwikuritu naona gutwika amwe atongoria marauga majaji igotire tugeru mangikanyitirira itua ria kurugamia rege matikambika ciro igoti-ini athathauria maundu ma kiuteti marauga ciuthi nyingi ni igakorwo irituhite cha oka kana One Kenya Alliance igikorwo ikigacira muno angikorwo horo wa BBI ni ukuhituka mothe kenda ni gweterera kuona mwerekera uria itua ria majaji mugwanja igoti ria gucokia cira rikokoya na thutha mutheri uria ciama na ngwataniro itiganite ikahota gwibanga. Gerifotera Kameme TV.
Morero Kameme TV gwihoka no uratwarana hamwe na ithuĩ kwa thaa ici ũguo ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini ndagĩka itarĩ nginyu ĩmwe nĩgetha tũcokererie nĩ tũgũthiĩ na mbere na mohoro maitũ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũtambũrũko wa mohoro njĩra kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ. Gũkũ nĩguo mũciĩ wa Kĩgoco. Kĩroto wĩna kĩo nĩ ta mũtumia ena nda. Nakĩo Kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Kĩroto gĩthina gĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kĩgoco live band ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet. Bũrũri kũrũgama O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na rĩu nĩ tũcokete na mũrurumo mũnene nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova, tũine ũhoro wa ũthingu wake, rekei tũkũngũĩre wega wake nĩgetha twanĩrĩre mawĩko ma Jehova na twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai. DJ Gĩtaragĩra naniĩ PK Kamau wa Karitei, DJ McD Top Scratch Master. nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mũthenya Barabara-inĩ ya gũkũngũiya. Kuma o kĩambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agĩcoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na rĩotagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Ũgacokirie agĩthiĩ na agĩthiĩ ũngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kaba ndĩmuone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Gichimu Housing Development Company Limited nĩ makũharĩrĩirie kĩrũrio kĩnene gĩa Summer Green Estate nĩ mwena wa Juja Farm harĩa Juja House mweri 21. Ici nĩ mburoti iria andũ a mbere kũgũra maraheana 600,000 cash kana 650,000 warĩha na installments. Deposit nĩ 880,000. Icio ingĩ ũrĩhage o mweri 14,000. Na rĩu ndeto njega ĩ haha. Equity Bank nĩ magakorwo ground nĩguo makuonie ũrĩa we ũngĩgĩra plot yaku ũrĩhage o kahora. Kũbook plot yaku hũra thimũ. Ningĩ no ũcere wabici citũ Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408. Gichimu Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Catch this game live on K24.
mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nima ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu a guthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no ngwihoe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229# o ringi oya thimu yaku uhihinye *811 *229# ni ukwigwatira rwimbo ruu na Ngai witu akurathime. Thengio muno ni ngwenda Majina yako kamili ndugu yangu? Harrison Ng'anga. Ulishinda nini ndani ya Tatua Bonanza Live? Trip ya kwenda Dubai. Trip ya kwenda Dubai, umeshawahi panda ndege? Sijawahi. Sasa ni vizuri utuambie kwanza unasikiaje roho yako? Nimefurahi. Umefurahi? Oh yes. Sasa mtaenda na nani? Bibi na watoto. Oh yes. Sasa unaenda Dubai. Ndani kabisa. Sasa enda Dubai, pita hii airport iko na huko. Ladies and gentlemen, please fasten your seat belts as we will arrive at our destination soon. Salimiana Burj Khalifa. Tatua tatu raisi kama 1 2 3. Hihi no wende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Ngatho gutwarana hamwe na ithwe ni ndacokereria mohoro ma Kameme TV mutambuko wa mohoro thaa ici thaa 3 cia utuko na ngihoka no urathie na mbere ugiturumagirira kwitukira njira citu ciothe orondo mo Kenya ndikagira uratwirorera hwaini wa muthenya wa muthi wi mwena uriku wa Kenya ona kana nja wa itoka cia Kenya kuri aria marija. Tugithii na mbere na mohoro maitu ni ati gikundi kia atongoria matiganite ha kiama kia Jubilee a ruriri rwa Agikuyu ru ni manireire mitaratara itiganite na iria matanyite kuhuthira hari gutigirira ati ni mariukia na mekira mayo kiama giki oro umwe na ngumo yakio. Mitaratara eno ikinyanirio na oni thutha wa abunge na arũgamĩrĩria wa makiria kuma icigo-ini cia Mount Kenya kugia na giikaro gia kwarĩrĩria maundu matiganite megie kiama giki undu umwe na unyitanĩri wa kiuteti. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na kiatinda kiromanĩrĩra na riboti ĩno. Ni mũcemanio ũrĩa ũharĩirio nĩ ambunge na arũgamĩrĩria wodi arĩa mathuurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũrĩa ũtanyĩte kũgereka maũndũ matiganĩte megie kĩama makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kuona kĩama gĩkĩ gĩkoretwo na ngayũkano nene na oho mũng'ethanĩro na kĩama kĩa UDA makĩria ithurano-inĩ nini gĩtaro-inĩ gĩkĩ, atongoria nĩ meranĩire kwambĩka mũbango wa gũcokia ngumo ya kĩama gĩkĩ. Tũthomete na lessons nyingĩ mũno iria turonire na ithurano iria ciothe twĩkĩte hau mbere. Kũrĩ ithurano tũthiĩte tũgacinda wega mũno, iria ingĩ tũgathiĩ tũkang'aũrwo, na nĩho tũreyũririe nĩ haha mbugi yagĩtereire mũriha, nĩ haha gwagĩthire gũgĩtuĩka atĩ kĩama gitũ hihi no kĩngĩkorwo gĩtagũkorwo gĩkĩendeka mũno. Na harĩ maũndũ twagĩthomire, hihi harĩ mũndũ ũngĩgweta ũngĩrũgama mbere ya andũ aria handũ ha kura gũkorwo igĩũka kura igakorwo igĩthiĩ. Na rĩrĩa tũrathire kũrĩa kĩamba rĩ na tũreka campaign na tũrona ũrĩa yathire rĩ, nĩ tweyũrire tũcoke macinani tuthiĩ twarĩrie andũ aitũ nĩgetha matwĩre ũhoro wa kĩama na maũndũ mau nĩmo tũgũkĩte gũcea. Ndũgamano gatagatĩ ka atongoria na ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ koneka gũthiĩ na mbere na gwĩthegea, arũgamĩrĩri a kĩama makĩorotwo nĩ kwagithia kĩama gĩkĩ kĩene, ũndũ ũrĩa rĩu matigĩte hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio mahinda o mothe. Between rĩu na mweri mũico wa August ũgĩkinya, tũkorwo andũ arĩa othe matarĩ ho nĩ ma replacewo na twekĩra kĩama gitũ ũrugarĩ
kuma ward level, county level, constituency level, tuihurie magesha macio mothe. Otikagia mundu hiyo guikara plate auge ati tondu wa kanini ni maugaga ati ng'ania ni maguthie ati hihi mundu eciria ati matithie finally no marethie tondu na no postpone to postpone gikuure mundu postpone ga gikuo gikukia no gukiana kinya miti yothe ni tenderaga na no itendera. Harĩ kambĩini ĩrĩa yarahũrĩtwo ya kwandĩkithia mĩmba makĩria, atongoria nĩ meranire gũkorwo makĩhungura na gũtuĩkania tuco tuothe twa kaunti cia Mount Kenya na kũihũria mathenya ma atongoria a kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Bata witũ ta caucus kana atongoria a MCAs na MPs arĩa tuthuritwo nĩ gũtigĩrĩra kĩama gitũ nĩ gĩacoka harĩa rũrĩrĩ mũkaro twacokia na rĩu twambĩrĩrie gũgĩbanga kumania na rũciũ mũgũtuona Nyĩrĩ nĩ mũgũtuona Kĩeni nĩ mũgũtuona Kĩrĩmũkũyũ nĩ mũgũtuona wozi ciothe citũ cia kũrĩa gwitũ Central tũgĩũkĩria na tũkĩarahũra kĩama gitũ. Ningĩ atongoria nĩ magwetete kĩama gĩkĩ ta kĩama kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri gũthogorana kĩũteti na atongoria angĩ a kĩbũrũri mũbango-inĩ wa kũmba thirikari ya mwaka ũkĩte. Nĩ tũgwĩkĩra kĩama gitũ ũrugarĩ, tũgwĩkĩra kĩama gitũ hinya nĩgetha party leader witũ rĩrĩa athiĩ kũ-negotiate kana gũcira na anene a ciama iria ingĩ iria twĩciragia ũndũ ũmwe, iria ikũhota kũnyitithania a Kenya, iria ikũhota gũtwarithia Kenya itũ na mbere na iria tũngĩhota gũthiĩ gĩthurano-inĩ tũhote, akorwo arathiĩ kũ-negotiate ena hinya wa kĩama kĩna hinya kĩnene na kĩendetwo kuma grassroots na itakuwa nĩ kũhota kũ-negotiate ena ũrũme na ena ũcamba. Ndereti ya nũ kaiũkia ũhotani wa gĩtĩ kĩa president gĩthiaga na mbere, atongoria nĩ meranire gũtigĩrĩra nĩ magathĩka mĩbango mĩkinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra mũgambo wa aikari a Mount Kenya nĩ waiguĩka. Rĩu wandĩkithia wa memba ũtanyĩte gũkorwo gĩthiĩ na mbere rĩrĩa arũgamĩrĩria kĩama gĩkĩ makĩria kaunti-inĩ arĩa maregenyũkĩte matanyĩtwo kweherio itĩ-inĩ gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nagio Bataru wa Mwangi. Makĩria ma aikari ngiri 3 na arĩa marĩ aruti a wĩra mũgũnda-inĩ wa mahũa wa Karuturi mwena wa Naivasha rĩu marĩ na kahinda ka mĩeri 2 tu nĩgetha thutha wa kũheo notithi ya mĩeri 2 makorwo magĩthama nyũmba-inĩ cia kambuni ĩno na kũrĩa makoretwo magĩikara gwa kahinda karaya. Kiumia kĩhĩtũku igoti itũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩetĩkĩririe kwendio kwa imwe cia indo cia kambuni ĩno ya Karuturi nĩguo kũrĩha thirĩ wa ciringi bilioni 1.8 kũrĩ mabengi matiganĩte. Imwe mũgũnda wa mahũa wa Karuturi mwena wa Naivasha warĩ ngumo o ta ndegwa ndũi, ngumo ĩrĩa yacokire kũhwererekera thutha wa kambuni ĩno gũtoberera mathirĩ-inĩ, nao makirima a Kenya arĩa mandĩkĩtwo wĩra kuo makĩrika ũkĩa-inĩ mũnene kuona aingĩ matiarĩhirwo ona ndururu thutha wa ũtungata wao wa mĩaka mĩingĩ. Na ona thutha wa gweterera kwa ihinda iraya makĩhoka atĩ no makona kĩhoto, rĩu nĩ hĩndĩ ruo rwĩhĩrĩirie amu marĩ na mĩeri 2 tu gũkorwo mathamĩte nyũmba-inĩ cia kambuni ĩno thutha wa igoti gwĩtĩkĩria imwe cia indo na mĩgũnda ya kambuni ĩno kwendio nĩguo kũrĩha thirĩ wa bengi. Wajue kuna watu wanaumia Naivasha na si kuumia tu, wanateseka. Manake saa zile mtu unaambiwa utoke kwa nyumba within 1 month na una pahali pa kwenda, uko na watoto, mtu hana kazi, inakuwa ni changamoto sana. Makiria ya family ngiri 3 rĩu matiũĩ mekũrora nako ũtungata wao wa mĩaka mĩingĩ ũkĩoneka kũnyua kagera. Kuna watu waliajiriwa hapa zaidi ya miaka 25 mpaka saizi na wamefanya kazi kwa kampuni ya agencies kama miaka 13, wamekuja wamefanya na Karuturi kama miaka 8, wamekuja wamefanya na receivers kama miaka 2. Hizo miaka zote hawa wafanyikazi hawajalipwa chochote. Hatutanyamaza na hatutanyamaza kuangalia wananchi wakipoteza haki yao, mama kama huyo na watu ambao wamezeeka waende nyumbani mikono mitupu. Oho aciari arĩa marĩ na ciana thukuru makĩũria ũrĩa ciana ciao igũthiĩ na mbere na mathomo makĩria kũrĩ arĩa mandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio mwaka ũyũ. Wakati hii yote hao watu wamekuwa wapi? Wameongoja tumeregister watoto class 8, tumeregister watoto form 4, wanakuja kutuambia sasa tutoke. Alafu huku wanasema hawawezi uza hii shamba kama watu wako ndani. Swali mimi nauliza, wakati huyo mtoto atakuja kufanya mtihani, atakaa kwa nyumba gani akifanya mtihani? Saa hii shule ikiuzwa
primary na secondary. Hao watu wako wote, watoto zaidi ya 1500 wataenda wapi? Wendia wa imwe cia indo cia kambuni ino ni wambiriirie, no kiria kirekira aikaria ya kieha ni kurigwo no ukamarumbuia kana no ugakinyira kihoto kiao, kuona kambuni ino iri na makiria ya shiringi milioni 22 iria aruti wira aya marutite rungu rwa sako kambuni ino. Tunaona tu chuma zinauzwa. Tunataka kujua hizi chuma zinazouzwa, hii mali inapouzwa inaweka kwa akaunti ya nani, ambapo mfanyikazi naye atajuaje ni pesa gani imeingia? Saizi jinsi ilivyo, hajaambia wafanyikazi kwamba wakati inauzwa hii pesa 22 million ako nayo na tuko na hiyo barua, hawa wafanyikazi wataipata kwa njia gani? Mageikia makaya mao aikaria yani moritie thirikari kuingirira gutigirira mbere ya urugamiriri mweru kuyukia mugondo uyu ni marihwo besha ciao. Kilio chetu kuja ununue hii shamba. Kuja ununue hii shamba ya Shaka Ruturi. Hao watu wako waendelee na kazi zao. Ndio waendelee kujimudu. Hadwini ha Kameme TV Gitagugina wa Waduro. Ngahau nĩ mararia ma thutha wa gukorwo makigieka muno ni undu wa barabara guthukanga mwena wa Muvuria mbere ya itherero riu mari na undu wa gukenerera na ni thutha wa gikundi kia Muvuria CBO gukorwo makigura itinga ria kurima barabara hari mbeca iria monganagia hari rori cia gukua muthanga mwena uyu maugite ati riciria riri riokire na ni thutha wa gukorwo magithinika muno ni undu wa itinga riria ritungatagira county ya Embu kuona rikoragwo riroretwo iguru ni wadi mugwanja cia gicigo giki kia Obunge. Dennis Fundi mwandiki witu akoragwo county ya Embu. Vuva wa miaka mingi gukorwo makinyamarika ni undu wa kuthukanga kwa barabara ekaria wandi ya Mavuria gicigo mbunge kiambirie therero maina gitumi gya gukina vuva gikundi kimwe kia ekari na kira kiramenyekana ta Mavuria CBO kugura itinga rira riratanya gukorwo rikithondekana kwambatia ngathi barabara wandi rino. Riciria ria gikundi giki kiria vamwe na thirikari ya kaunti ya Embu ikoragwo gikiungania goti kuma kwi marori ma gukua mithanga ria umanire na kuona gutiri utethio monaga kuma gwitinga ria kurima barabara ya kaunti ya Embu ni gukorwa ritumagirwo ni wandi mugwanja iria imwe no wa mbere. Turakora tugetera tinga cia kaunti ciuke ithondeke njira na ndimwe gatuika cia tuthiru na rumu nyo mudire twagara tondu tinga yetu iguku njira cietu ni kwaruva na nginya kundu kwa mai ni tukuthukujirwa dam cia mai na undu ucio ukora wi mwega muno. Aukire agikorwa ari na maono akiuga no kwenda Mavuria ikare wega na niko gwakorirwe na ngwataniro tukiuga atiriri ni tuthondeke CBO tusarie mbeca cia kuthondeka Mavuria nigetha impiria thirikari nene kana ya county ya tura mbeca Mavuria no irasonga mbere makiria na gukorwo magikinyirwo ni utungata wa nevenya ni undu wa maugwati maria mangiumira mwena rioyo ekari maina mwirigiriro barabara cia thondekwo tungano kwambatirira tondu ni magukorwo mavingurirwa na kugwatanithwa na matura maria mengi magicigo mbunge giki na atumia tondu matiendaga rugendo rwa gutuka tukizuga wewe tingeno yarekania na kurima tukagendaga gucwa twembere turi atumia mega ona ningi tugakorwo turi andu matena gikono ndu wa gukorwa tinganire meta kundu kwega muno kuona mwena wa mbere ni ukoragwo gomeretwo ni thina wa mai na gikiro kinene makiria na itinga riri kurima barabara riratanywa gukorwo rikinjira ikarithinanga cia mai ma kurima na uguo kumavotithia kurima irio cia kwigana wira mwingi muno wira grade ya county kana tinga ya county tangiruta no twinene yetu ni kubota nginya kuthie ku individuals ikamenjira akora ni thima cio water pants ikenja ithima ona ikenja barabara koguo na igakorwo gwa ya Mavuria. Tutakuwa na nafasi ya kutengeneza major dams to every point so that we may be able to serve the community. County ya Embu ikoragwo na matinga mathatu ma greda maria makoragwo maroretwo iguru ni wandi 20 iria ithondekete county no. Dennis Fundi, Kameme TV, ni mwena wa Mavuria, county ya Embu. Fundi kuma county ya Embu no gukorwo gitutwara kahinda gaitu ga kuhuruka ngwiro hoka no urathie na mbere kinyandikagira Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mundu kiumbe thiku ciothe Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 kana udumire the methi 21182 Wednesday yaku ehana atia twambe twikirie.
Welcome to the biggest shopping deals at Game. Enjoy sliced prices on items like fridges, TVs, cookers, food items and many more. Shop today at our shops in Garden City, Waterfront Karen, the Kisumu Mega City and enjoy an amazing shopping experience. These deals are valid between 9